Thutha wa kamiti cia wĩiguano iria irakoretwo igĩtongorio nĩ Mohoro wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition oro hamwe na Mohoro wa thirikari gũkorwo makiunanĩra njũng'wa nĩ marĩkĩtie kuona mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo kana maũndũ mamwe marĩa megũkorwo makĩrongoreria arĩ hamwe na gũthondekwo kwa gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri kana kĩama kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro iturwa ngũrani iria igũkorwo igĩthondekwo kumanagia na mĩario ĩno. Oktoba ya tarĩki 12 mweri nĩguo ũyũ mwaka wa 2023 mwaka wa wega na nĩ ndĩũka nĩguo kũmenyithia ũrĩa bũrũri wa kĩgario hago kwenye Kongi TV mbere ndaya reke twambe tumũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Na harĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ there will be other pre-mission visits to Haiti, as I have said, by different players before our officers set foot there. Minister w'ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki gũtetera ikinya rĩa thirikari rĩa gũtũma maafitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Tunashangaa kama vile watchman atatoweka kwa gate ya shule, washike watchman na waende na yeye na sijulikane mahali alipo. Nao maafitha a borithi nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũrangĩri wa thukuru ũmwe na ũrĩa makorire mwĩrĩ wake ũtetwo. In the next 3 weeks tunakamilisha training ya National Police Reserve ambao watakuja kusaidiana na askari wetu kushughulikia hawa wakora ili tuhakikisha kwamba kuna usalama katika sehemu hii. President William Ruto kwĩrĩra aikari a Turkana ũgitĩri gũkũ akiuga atĩ aici a mahiũ nĩ mekuonanwo nao. Na minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya nĩ egwĩkio ngono kwa kwĩrwo 23 na arĩa macukĩirwo ungumania rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ. Mashino matemo mutaburuko yura gukinyira na njira ya imwe kwa imwe niyo live transmission kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Ririkana atĩ no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩ mwena wa Facebook nĩ @Muthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @Muthingi TV. Mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariuki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ minister ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Professor Kindiki Kithure nĩ arĩkĩtie kana nĩ egũkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya ũthũrimi wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na kũrĩa thiĩte na mbere kana kũrĩa kũhũngagwo mahũri igũrũ rĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri na makĩria kũrĩa mwena wa Sondu. Gũkĩrĩ ũguo Kindiki nĩ atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩgetete wega kuona atĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma maabitha a borithi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhorohia mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũcio, makiuga atĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wacoka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie atĩ kũrwo thayũ ndũgũkorwo ũkĩonekana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ministry ĩno ndĩgũkorwo na ũndũ ũngĩ ũtiga kuongerera maabitha muohio mwena ũcio. Njũragano iria ithiĩte na mbere na kuonekana mwena wa Sondu icũngĩrĩirio nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana atĩ nĩ ũici wa mahiũ ta ũrĩa Bashia wa Wanjĩra aratũhingũrĩra mũtamburũko witũ na riboti ĩyo. Uga maabitha a borithi nĩ magũtũmwo mwena ũcio nĩguo gũcokereria thayũ, gũkũ akiuga thayũ ũgĩa gũkorwo ũgĩcokereria na ihenya nĩ magũkorwo makĩongerera namba ya maabitha a borithi arĩa magũkorwo magĩtũmwo gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Sondu. We have deployed anti-riot specialized forces. It has been decided that first we must firmly enforce the law, isolate criminals whether they are from Kericho County or Kisumu County and deal with them firmly and without mercy. And as I said a few days ago, if we need more, we will deploy. Kindiki nĩ augire nĩ magũkuruhania rũhonge rwa mĩgũnda nĩguo rũkorwo rũkĩonania wega harĩa mũhaka gatagatĩ ga icigo ici ũrĩ na ũguo kũnina ngahĩha mwena ũcio kaimana. I have different opinions on where the beacons are. The mandate for doing that lies with the Department of Survey, and we as security agents and the security infrastructure of the country are engaging with the Department of Survey in the Ministry of Lands. Nĩarĩkirie na kuga borithi nĩ manyitĩte ekũwĩrwo 10 arĩa macũngĩrĩirie gũkorwo mekuruhanĩtie na njũragano mwena-inĩ ũcio.
handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Haya, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Bashia wa Wanjere nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nayo kamĩtĩ ya ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matarĩirie ũhoro na makĩria na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ ũiguano ũrĩa makoretwo kiumana naguo kumanagia na mĩario ĩrĩa makoretwo makĩgĩa, kuona atĩ nĩ makoretwo makiuga atĩ harĩ na maũndũ mamwe marĩa megũkorwo makĩrongoreria. Mĩario ĩno yacũngĩrĩirio kumanagia na tharĩka cia mahinda kwa mahinda oro hamwe na wagi wa kana wagũku wa ũgitĩri, na ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yakoretwo ĩgĩtabanio nĩ mwaho wa Azimio la Umoja magĩtetia thirikari ya President William Ruto. Ũkĩrĩ ũguo nĩ matarĩirie harĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩka, arĩ hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kuombwo ũgiti kana nĩ kuombwo iturwa itiganĩte, arĩ hamwe na wongerereku kana wĩhokeku wa ciama, gũthondekwo kwa wabici ya mũng'ethanĩro oro hamwe na ya minista mũnene, gwata kũgathĩkwo gwa kĩgĩna gĩa Senate kĩa CDF hamwe na ũiganano wa arũme na atumia. Mwandĩki witũ Tishege wa Njohi nĩ uma gĩikaro-inĩ kĩa Bomas mũthenya wa ũmũthĩ na tũharĩria riboti ĩno. Just to assure the nation that we are making tremendous positive progress in our dialogue. Kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gĩikaro nĩ iranĩire umithio wa mĩario ĩyo, kuona atĩ nginyagia rĩu imwe cia agenda iria cirarĩrĩrio ta kũgathĩka wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro hamwe na minista mũnene, kũgathĩka kĩgĩna kĩa Senate na kĩa CDF katiba-inĩ, ũigananu wa arũme na atumia thirikari-inĩ hamwe na wĩhokeku wa ciama nĩ iguanĩirwo hatarĩ ngũrani kuma mĩena yerĩ. And we have received a report from the National Dialogue technical team on particular issues that we have asked them to look into together as two teams, and they have given us their report, which we have considered, and we have basically tasked them to look at those issues where there is no divergence of opinion between the two teams, and they have given us their report, and we have agreed by and large on the issue of the 2/3 gender rule, on the establishment of funds and the establishment of the offices of the Prime Cabinet Secretary and that of the official leader of opposition. We have also agreed on issues touching on political parties' fidelity. Tremendous progress, especially today, on the 4 areas he has highlighted. And we seem to have arrived at consensus in those 4 areas with no much difficulty at all. Kamĩtĩ ĩyo rĩu nĩ ĩranĩire gũtiriha mĩario ĩyo na kũrehe ũiguano kwa ihinda rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo rĩa thikũ 60, na wona kũngĩkinyagia atĩ ihinda rĩu rĩtigũkinyanĩra nĩ makamenya ũrĩa makona kĩhonia. There may be a possibility that we'll be able to conclude that process within the 60 days that was given to us by Parliament. But should that not be the case, we should be able to evaluate that from tomorrow and next week and be able to inform you on the way forward. Mũingĩ wa bũrũri rĩu nĩ ũrĩtio gĩa na wetereri kuona atĩ thutha wa mĩario nĩ gũkagĩa na kĩhonia kĩa maũndũ mothe. We are expectant that at the end of the day, we are going to be able to reach consensus on all the issues. On all the issues, really. So we just want to appeal to the public to be patient, that ultimately this committee is going to deliver within the timelines. But just to assure the nation that we are making tremendous positive progress in our dialogue, and we foresee us being able to conclude this process in due course. Rĩu kamĩtĩ ĩyo mũthenya wa rũciũ no ĩgathiĩ na mbere na mĩario ĩyo nĩguo gũtwarithia na mbere mĩario ya agenda iria citigarĩte. And we shall be reconvening tomorrow morning at 10 a.m. to look into the other issues. As you may all understand, we are not at liberty to disclose the specifics now because it is work in progress. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi.
Haya, tukithi na mbere kana gathocio mwanya mundu gwitutishege wa Wanjohi ni undu wa riboti umurangiri umwe wa thukuru wa iretu wa St Joseph Norere kaunti-ini ya Kakamega ni uragitwo na njira ya kiriga na mwiri wake ugacoka gukorwo ukionekana ni andu kana ni andu marehitukagira riu makiuga ati gitumi giake kuragwo gitire kiramenyekana ukiri uguo ni moritie maabitha borithi mwena ucio makorwo magitabania uthuria baranginya wa kumenya niki kiarire kiria kingi aruti a wira na makiria jua kali mwena ucio magikiaritana kuri honge itiganite cia maabitha borithi makiuga ati guku gitiri ni wonekanite na njira nene mwena ucio no mwaka makorwo makirumbuyo na njira iria yagereire. Murangiri wa skulu ya St Joseph Girls High School ni aurite na atiramenyekana kuria ari mukarigite wa jua kali ni aruga wagi ugitiri ni wongererekete buva ikina aya ara maranyititwe thaino ni marekereretwe na gucokera mitugo ya tene na gya kumakania ni ure murangiri wa skulu angiura na ndikamenyekane kuria ari. Security ilikuwa mbaya. Kuna baadhi ya watu walishikwa wakaekwa ndani, wametoka tena wamerudi kuanza kufanya vitu. Tunashangaa kama vile watchman atatoweka kwa gate ya shule, washike watchman na waende na yeye na sijulikane mahali alipo. Narathi na mbere kwa rivora borithi ya Kenya ure matorete buri wa Haiti na gukuturi ugitiri wende muno na ngira kuna ngusane cia kindu uriti. Tuko na insecurity Kenya. Hatujamalizana naye. Juzi umesikia huku kwa mpaka Wanandi na Wajaluo wanapigana. Hiyo bado ni shida. Tumesikia watu wa kina Al-Shabaab bado wako. Hiyo bado ni shida. Sasa kwa nini tena tubebe maskari tupeleke nje na hapa kwetu kwenyewe bado tuko na shida. Akirekereria woni wa Kenya arangiri matharaita ma kwigitira tabururi wa Uganda tondu gutena ure murangiri angikorwa agigitira andu na thimbu na ekinae maramukora na musinga. Upande wangu tukae kama Uganda. Wapea maskari silaha, watchman silaha. Kuliko kupea watchman muhini na mwenye anakuja kuiba hako na bunduki. Wapea watchman silaha na imulinde na alinde. Ngirivotera Muthingi TV mbetaga mwende wa mbere. President William Ruto muthenya wa muthenya ni aranire kuigithia makiria na njira nene kaunti-ini ya Turkana akiuga ati ni kaunti imwe iria ikoragwo na kana ikoragwo igikorwo ikiguciririo kinene na makiria kuri agendi akiaria igongona ni uhinguri wa kana wa mabura magukungwira unduire wa kaunti ino ya Turkana. President William Ruto ni eranire ati thirikari yake ni gutigirira ati ni anyabara njira ciothe iria ingihuthika gutigirira ati kaunti ino ni yeyukiririe na njira iria yagereire. Mwangi wa Murugi ni aratariria. Ni igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Turkana na rĩrĩa rĩrugũrĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto taũni-inĩ ya Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana na rĩrĩa rĩkũrĩkanĩte ta Tobong Lore. Tobong Lore is the language spoken at the cradle of humanity, means welcome home. Akiaria hindi ya igongona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte atĩ nĩ ikinya rĩgũkorwo rĩkĩguna bũrũri wa Kenya na makĩria harĩ sekta ya ũgeni, akiuga atĩ marĩ ta thirikari nĩ matanyĩte gĩcicio kĩa ũthuthuria na kĩrĩa kĩrĩkoragwo kĩrĩgia kwamũkĩra agendi arĩa mwecera bũrũri-inĩ. Tumeweka maanani kama serikali, tutakuja kujenga hiyo science park hapa ili wageni wetu wa kutoka duniani kote wakikuja Kenya wakuje mpaka waone mahali binadamu wa kwanza walianzia. Tugathĩrĩria ikinya rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ agaragĩrĩria rũrĩrĩ rũrũ rwa Turkana akiuga atĩ gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa andũ othe, akiuga atĩ ona nĩ matanyĩte kweheria mĩhĩnga ya gwĩtagio maratathi ma visa kũrĩ ageni kuuma mabũrũri mangĩ kũingĩra bũrũri-inĩ. We really mean this, and that is why we have committed to facilitate people all over the world to come home by providing visa-free facilities to everyone coming into our country. Na kuna kaunti ino ni mucia iria cigomagĩrwo nĩ ciĩko cia ũhaũku wa ũgitĩri, Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ magũkorwo makĩrugũria kaunti nini ithatũ gũteithĩrĩria gũkinyia ũtungata wa ũgitĩri na njĩra ya hũthũ, akĩhĩta kũng'ethanĩra na itũĩ iria ikoretwo ikĩagagia thayũ wa mũingĩ mwena ũyũ. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa kaunti ya Turkana ya kwamba ndani ya siku 90 days all those 3 sub counties will be operational.
hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu nyingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo, ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Boyetum. Hawa wakora wote, mimi nataka muambie rais amesema mambo yao ni matatu. Yera ni mwimu kionikia muzani niko lependeza katakati ya Kenya na Uganda. Mwana na aliria hali ya mkole tumuli mrefu mini wa Uganda. Na kubati mwalimu alini na serikali ya Flori uweza kiunyeza kutura. Viongozi wenu vile vile wamenieleza kuhusu ndugu zetu ambao wamefungwa jela kule Uganda. Vile mnajua, tayari nilisafiri na nikaongea na rais wa Uganda kwa sababu ya ujirani mwema ambao tuko nao. Ushini President William Ruto gathashia mwanyamogi wa Morogoro wa ripoti ya gavana wa kaunti ya Kiambu Paul Kimani wa Matagi imereketi kuruguria mubango muru wa urigitani uria wikaine ta Kiambu afya na uria ugukorwo uri rungu rwa NHIF gukiri uguo Kimani wa Matagi ni atariria tekete ona itanya ria gutigirira ati kaunti no ni ekura kumanagia na mathina matiganite kwa kiuga ati ni gukorwo ari kioneriria kiega kuona ati ginyanagia kaunti ingi ni gukorwo ikiririria uria uhoro uyu ugukorwo gitwarithio na mbere wa irimu wa Kimani ena ici Riuma igogona rinene kaunti ya Kiambu na ria rigutongoretio ni gavana wa Kiambu Kimani wa Matagi uria arekirie kuruguria mubango wake uria eraniire kampeni-ini yake ya gwetha giti kia gavana akiuga mubango uyu ni umwe wa ciraniro nyingi iria aeregereire kuhingaria aikari othe a Kiambu. Tuzindue hapa iwe ni official, tuwaite viongozi wetu hapa ndio waweze kusema moja mbili, alafu sisi watu wajue ya kwamba tumeiga mfano mzuri wa kubadilisha hii kaunti yetu ya Kiambu. Kiambu oye! Harĩ sekta ya ugima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ino, mũtongoria ũyũ ni arekirie kwerethera aikari a gũkũ ũrĩa kandi ĩno ya mwanya ya Kiambu afya ikumateithia ta gutigirira ati ni arugamira mirimu ta ya cukari, high blood pressure na mirimu ĩngĩ ĩrĩa ĩtararũgamagĩrĩrwo hau kabere ni kandi ya kawaida ya NHIF. Nĩ ndera andũ aitũ atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mũndũ mũrwaru mũciari warĩkia kũneo kandi ĩno ti kandi ya kawaida. Ĩno kandi nĩ tũbangĩte na andũ a NHIF. Ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari ũrĩa ũtararũgamagĩrĩrwo nĩ kandi tene, kana ũkorwo wĩna mũrimũ wa blood pressure, high blood pressure, kana mũrimũ ũngĩ ĩrĩa ĩtagwo chronic diseases, kandi ĩno ya Kiambu nĩ gũkũrũgamĩrĩra. To ũguo tu, kandi ĩno ya mwanya ya Kiambu afya kũgerera ũnyitanĩri wa NHIF nĩ ĩrĩheanaga kĩmanjĩka kĩa 100,000 kuri family ya aria matigwo ni mwendwa wao na kumahuthiria murigo wa marihi ma thibitari thutha wa ikuũ ici, biru iria iracungagiriria gwikwo nginya kwa harambe na guthenia family, endwa na arata a mutigairi. Kũngĩhĩtia kũgie mũndũ ũkũhurũka muciĩ akue, uria twekaga kuma tene ni gwitana cikaro cia kuhotha mbeca hindi ya macakaya. Tuiga kuma umuthi mubango uria tubangite na NHIF, mundu angihitia kue thiini wa mucii, kandi iyo igukurugamirira ukanengerwo ciringi 100,000 ria kuruta wira ucio mucii. Thengia wa urugari wa uteti uria ukoretwo kuo wa atongoria a Kiambu, igongona riri rikuhumbitwo riri ni atongoria matiganite ta munini wa gavana wa Kiambu, abunge amwe, speaker wa bunge ya Kiambu, CS wa ugima wa mwiri na women rep wa Kiambu Anwa Muratha, aria othe manyitanĩire mbaru urugaria uyu wa county na njĩra nene. Kama mama county wa Kiambu, kama vile nimekuwa nikiongea na wewe na nimekupatia budget, uturuhusu katika mpango huu uweze kutusaidia vijana wetu ambao hawajakuwa katika mipango ya hospitali, ili tuweze kusaidia vijana
wako kila mahali katika barabara, na mambo yale ambayo tunasikia katika vijiji. Governor, tukishirikiana na ofisi ya Woman Rep, ukubali tafadhali. Na kore imwe cia ciraniro ciake wa Matagi neranire ambulance 24 o wadi ambulance 2 shiringi makiria ma milioni 95 cia dawa cia mathibitari ma county, na oho aruti a wera a ugima wa mwere aria matandikitwo ni county kwerirwo kwandikwo na makiria kurihagwo o mweri na utongoria wa county. Our CHPs from today will receive official appointment letters and kits. They will start receiving monthly salaries. Enhancing our healthcare at the community level. Gerifotera Muthingi TV Geto Wairimu wa Kimani. Gavashe Wairimu wa Kimani na tugakioka ati tukwaria maundu moni magukoro maikinyanira na gitio kinene twambe twikahinda gaitoka mbere ga gwikiria twambe twikirie tugetikire guthira mitambo ni amu tugicokereria ni turahuduka na ripoti makiria. Mwiroreri wa Muthingi TV, riu turi na uhoro mwega kuri we. Uri na mweke wa kwihotanira kimandika gya ciringi 100 mbeca baribari kuma gwa Kuza Biz. Guthaka ni uhuthu. Urahingura thimu yaku, ugathie kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill number ugekira 825454, account name ugekira Muthingi, ugacoka ugekira ciringi 99 peke yake. Ririkana ore urathaka maita maingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira. Wihika hike ukorwo uri umwe wa ahotani a mbeca baribari a o muthenya. Muthako uyu ni mwitikirie ni ruhonge rwa kuramata mithako bururi-ini BCLB na ritikiritio kuri ciana cia thi wa ukuru wa miaka 18. Thaka na uigirereki. Asa. Ndarega asa. Karibuni na mwikare mujire niki kiaria kingi. Pastor, mundu toyo okago tukufio na ndari guo tene. Thikũ ici ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hira na makinya o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 07 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Nitoshokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithuĩ tũthi na mbere na kumenyithia o ta ũrĩa bũrũri ũrathi na mbere na kwĩriunga. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV
tugithina mbere ni ati katoni 240 cia njohi hamwe na lita 260 cia ethanol hamwe na mihuri ya ruhonge rwa KRA ni rikite kunyitwo mwena wa ngurubani ukuri kaunti-ini ya Kirinyaga na gutwarwo kana gutwarwo ceceni-ini ya mafitha borithi kuringana na kamanda wa mwena Ruben Muli yugite ati riboti no ikinyanirio ni muingi wa gicigo kiu makiuga ati kugereka kwa wendia wa njohi gananie mwena ni kuthiete na mbere na kuonekana tari kuo ari ku maundu kana undu uri ukoretwo gitafanio ni aikari oro hamwe na mbeu njithi o muthenya uku makirwo ati kana guku aikari makiurio makorwo makiheana riboti yothe mangikorwo nayo iria ngero ta ici irathi na mbere na kuhanika niguo makorwo makihukia undu uyu. Afitha a borithi nĩ manyitĩte njohi ĩtakinyanĩirie ikĩro katoni 240, ithano lita 260 na mĩhũri ya rũhonge rwa KRA hĩndĩ ya mũngũrũrio ngurubani kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ĩno Ruben Muli, nĩahotete kũnyita njohi ĩno thutha wa mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũhũra riboti. The county police commander Kirinyaga. So just a confirmation that today, acting on information, we managed to raid a house which was suspected to be manufacturing fake alcohol. So we managed to recover 20 liters of ethanol, triple Ace Vodka, 52 cartons, Smart Vodka, People Vodka in different cartons and numbers, and bottles, totaling about 5,956 bottles, empty ones. We also managed to recover a pressing machine used to manufacture the beer, KRA stickers, 1 roll, and assorted caps used to seal the bottles. Nĩarutĩte mũkana kũrĩ arĩa matuĩte nyũmba cia ũikaro cia kwenderia njohi na ũũ nĩ thutha wa njohi ĩyo kũnyitwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkũ. Business is taking place in a place that is, by your purpose and intentions, a residential area. You cannot suspect, you cannot know. An ordinary person, a police officer or individual patrol will not know. And that is the reason why I said that we acted on intelligence, we acted on information, we acted on guidelines from our informers. Again, that as a security team in Kirinyaga County, the war is there, it is sustained, no momentum, no opportunity will be lost in eradicating this kind of fights, which must end. Rero nĩigĩte njohi ĩno ĩrekĩrwo macuba-inĩ marĩa mahũthĩku na kũhũra mĩhũri ya KRA nĩguo kwendio rĩngĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩguo kwendia njohi. Used to manufacture the beer, KRA stickers, 1 roll, and assorted caps used to seal the bottles. Ĩno nĩ twarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, yakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. 5,957. Tugithina mbere ni ati aikari gicigo kia Rumula gicigo-ini kia ubunge kia Gemu guku ni kaunti-ini ya Siaya rumaraikana gwe thutha wa kwirikana ati kumwe gwa icigo iria makoragwo magiikarira iri na thahabu. Thirikari nene iria ya itegere kumateithĩrĩria kuona atĩ rĩu no gũkorwo na mũngũrũrio o wothe kuona atĩ kwĩrĩkanĩte kwĩna thahabu gũtiramenyekana nĩ atĩa kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcũngĩrĩria ona gũkorwo makĩhamũrithio. Ekari a itura ya Ramula gĩcigo bunge kia Gem nĩ mareganĩte na ũhoro ũrĩa makinyĩirwo nĩ kampuni ya Shanta na nĩ ati thahabu nĩ ĩronekana itura rĩrĩ. Reverend Ababu wa West Africa nĩ arĩrio ũhoro ũyũ na nĩ areganĩte na ũhoro wa gũthama ona korwo nĩ makũbaba gũikara na matigũthama Ramula. Nĩkĩo kĩrĩa kiugo gĩake kĩa mũico. Majina ni the Most Reverend Dr. Abaku Nyanga Bogno, Archbishop Emeritus, Church of Christ in Africa, CCA. Mimi nimekataa hii habari ya Shanta. Nimesikia wengine tukisema kwamba ati tukitoka hapa tunaenda wapi. Mimi nasema hivi, hata kama tuna mahali ambapo tunaenda, hatutaki sisi ni watu wa Ramula. Hatutaki kuwa tena watu wa Mulambo au Yoma au Imba, pana. Sisi ni watu wa Ramula. Kwa hivyo hata kama yeyote au serikali au nani atuambie kwamba wana bahali ya kutupeleka, hatutaki kwenda popote.
Ramula ndio yetu ambayo Mungu alitupatia. Ramula ndio kwetu. Mwikari wa kuu Ramura ni araithirie uria mekarite mena thayo vamwe na andu aria marenja maganja wa itura riu uria urekirwo ni kampuni ya Shanta na wenji wa kware ni ukwambiriria na andu onthe a Ramura no nginya mathame na matirakena ta Kariuki. From Ramula sub-location, I belong to this village, and all along we have stayed peacefully with those who have been digging gold in this space. Most of them actually are coming from Ramula. We have also accepted some people from outside Ramula, and we are living in a very peaceful way. As families and as neighbors. But recently, when we got information from Shanta Gold Mining that they have done exploration, they have discovered that and should be open cast mining. So they felt that for them to do what they want to do, all the people from Ramula, whom they found in Ramula here, must give space. So we felt that want to be an abuse of our intelligence and our. Jeno Mondi orani Mohoro cia guthama na matise kuria maguthii utingivotekeka. Kwa majina ninaitwa Jeno Mondi. Mimi ni mkaaji wa hapa Ramula. Na nikieleza sana juu ya gold ambayo inatakikana itengenezwe hapa, ili tuhame Ramula tuende mahali pengine ambayo wapi Ramula ndio kwetu, ndio tumekaa miaka na miaka. Tunaona ni kama hiyo haiwezekani. Goretino War uria arererwo kuu na maisha make marathiuruka itura ria kuu kuma mwana ni aratari uria arutia wira kampuni ya Shanta ni marekarite itura ria ivinda rirasa na muroto wao ni kumathamithia na ta Kariuki matiguthama. Goretino War nimezaliwa hapa Ramula, nimekuzwa. Watu wa Shanta wamekuwa hapa for long, kumbe walikuwa na agenda fulani kuliko venye tulikuwa tunafikiria. So juzi wameanza kusema tu wanatuhamisha. Na tujui sababu gani tunahamishwa, na tuko ready kuhama na tutahama, tuko hapa kukaa na tuendi mahali. Ngirivotera Muthingi TV mbetaga mwende wa mbere. Tugithina mbere ni ati na ruo ruhonge rwa kuramata barabara guku bururi-ini KRB ni ronireirie ati ni mariketie kuiga keheri-ini kimanjika kia mbeca na iria ikumateithĩrĩria kumanagia ora iria itanyĩtwo gũkana wathũkio nĩ mbura nene ya El Nino ĩrĩa itanyĩtwo gũkorwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana nao nĩ matarĩirie atĩ gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa mbeca ici nĩ kĩrĩkĩtie kũrekererio, makiuga atĩ marĩ na ũira kana marĩ na ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ barabara iria igũthũkio kumanagia na ũndũ ũyũ nĩciakorwo ikĩramatwo. As Kenya Road Sport, we expect improvement because funds, once used well, we expect results. As up to now, if you look at the disbursement which has been made to roads for this financial year 2023-2024, we're in the first quarter. We have just finished the first quarter, and we've disbursed to the road agencies at least 25% of their allocation. So we expect that they have resources. In case there will be any emergencies, they should be able to move in fast and rectify the situation. If there will be a road which will be cut off or a network which will be impassable, it's expected that they will address the issue or the problem as soon as it happens, because resources have already been dispersed to them. We've not given fully, but at least they have some resources to repair whatever condition will come up from the expected rains. Allocation is made to every specific road agency. So when I talk of 25%, it is as percentage of the allocation, what they are supposed to receive in the financial year. So the national government have prepared in the past documents that inform how road construction and maintenance is being done, and part of our engagement here is to disseminate some of these documents
has been done over time and best practice because it has been tested so that they are available at the county governments as they require. Kenya as a country has a lot of road network which is unpaved. Quite almost 80% of our road network is unpaved, and majority of these roads are domiciled in our counties, and therefore once we interact with county governments and see how we can improve these conditions of the road, it will be the better for the country and all of us. Minister w'ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ateteire ikinya ria maabitha borithi gukorwo magitumwo bururi-ini wa Haiti na makiria kumanagia na kana guthie guteithĩrĩria gutigĩrĩra ati ngui iria muno ucio ni ciokorwo igiteithĩra. No Kindiki aritie ari mbere ya ruhonge rwa ugitiri na kureongereire ati rita rĩrĩ bururi kana rita rĩa mbere bururi wa Kenya uratuma uteithio kuri mabũrũri maria makoragwo na ũiguano. Mũndũ gwĩtwo Ting'endo wa Njogu ni aratarĩria. Thutha wa mutongoria wa bururi Dr. William Ruto kwiranira ati ni kuneana mbirarũ ngiri ĩmwe guthie gucokereria thayũ bururi-ini wa Haiti kuria kuri na mirũrũngano ya gutetia president wa riu Ali Henry, Mohoro wa Azimio ni weyumĩrĩtie na kuhoya bunge ya gĩbũrũri gũthũrimwo ũndũ ũyũ na kuria minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ekinyirie mbere ya rũhonge rwa ugitiri niguo kuheana ũhoro na njĩra ndikandikĩru. I want to talk about the issue of Haiti. One, I think you are very clear today. I think what is lacking in this country, Bwana Wasiri, is lack of preparing the nation. Kindiki ari mbere ya bunge ugite ati Kenya mararegana na ũhoro ũyũ wa mbirarũ cia Kenya gũtwarwo Haiti kuona matirĩ marataũkĩrwo wega nĩ itua rĩrĩ na thirikari ya bũrũri nĩ ĩbangĩte wega nĩguo kũneana ũtheri kũrĩ ya Kenya hĩndĩ ya gũtua itua ta rĩrĩ. That much of the sentiments that are coming out is because the people of Kenya would like an explanation and information on the deployment. I want to promise on behalf of government that on a matter as monumental as this one, the government will be transparent and will provide as much information to the people of Kenya as possible. Oho Kindiki ogire ati bũrũri wa Kenya wiki ũratũma mbirarũ gũcokereria thayũ mwena wa Haiti kuona mabũrũri ta Burundi, Senegal, Mauritius, Chad na Cuba ni mareketie gũtũma ũteithio wao. The process is ongoing. As I said, it's still at the preliminary stage, but the countries that have offered to provide troops include Burundi, Senegal, Mauritius, Chad, Paraguay, Cuba, and Grenada as we speak, but the diplomatic engagements are ongoing. Kiria gĩtigarĩte nĩ kana bunge nĩ gwĩtĩkĩra kana nĩ kũregana na ihoya rĩrĩ kuona igoti nĩ rĩrũgamĩtie mĩtaratara ĩno nginyagia rĩrĩa cira ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 24 mweri wa 10. So I want to say on behalf of this committee and Kenyans, it was a good moment to really tell Kenya what is happening. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Minister wa maria maturigicĩirie hamwe na ũgarũrũku wa rĩera na ithaka Soipan Tuya nĩ ugĩte atĩ maabitha 23 rũhonge-inĩ rũrũ nĩ megũkorwo magĩtigithio wĩra kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira na kũrĩa raugire atĩ arĩa othe manyitĩkanĩte na mahĩtia ma ungumania nĩ megũkorwo makĩrũgamio wĩra. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte atĩ kana akĩania na andĩki a mohoro nĩ ugĩte atĩ arĩa marĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ marĩ ta ministry Ruto mĩtĩ guothe bũrũri-inĩ akiuga atĩ nĩ mekũhanda mĩtĩ milioni 500 gũkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2023. Minister wa maria maturigicĩirie ũcenjia wa rĩera ũndũ ũmwe na ithaka Soipan Tuya kinyĩrĩirie gũtigithia 23 a rũhonge rwa mũtitũ kĩra ungumania na ũthutũkania thutha wa mũtongoria wa bũrũri kũheana mwerekera ũyũ mũthĩ wa ira. And the measures we are putting in place to ensure the security protection of our forests and ecosystems. And this comes in the backdrop of very many reports of rampant illegal logging of forests
Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto aragia mũthenya wa ira hĩndĩ ya kũhetũkio maabitha erũ mwena wa Gĩrĩgĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri ya gũtigithio wĩra kwa maabitha rũhonge rũrũ rwa mũico rũgũmĩirwo nĩ ungumania na gĩkĩro kĩnene. Encroachment and other related illegal activities, and these are aided and abetted by, among other Kenyans. We have had instances where our very own Kenya Forest Service officers have been implicated. Gũkĩrĩ na ũguo Saipana kinyagiria ũrĩa mararutithania wĩra na rũhonge rwa ũgacĩru bũrũri-inĩ gũthuthuria maabitha angĩ itemi-inĩ rĩa kũrũnga rũhonge rũrũ na kũrũmũrania na ungumania nĩguo gũkinyanĩria na itanya rĩa bũrũri rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. And we are here to continue with the promise for continuous briefings and ensure clarity and reiterate that are out of bounds for illegalities. Kwa mũhiano, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ Mũthaiya nĩakoretwo na ungumania wa mbeca itakũnyihĩra mirioni 30 iria ciaigĩtwo nĩguo kũrĩha arĩa othe matwarirwo hathara nĩ nyamũ cia gĩthaka ũndũ ũmwe na ũhũthĩri ũru wa mbeca cia mũingĩ. Of gross misconduct. There is a whole lot of officers of different levels who are under investigations, and we are going to take stern action. Gũkĩrĩ na ũguo Saipana nĩaugĩte nĩ maigithĩtie kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũtigĩrĩra nĩ mandamĩte mirioni 500 gũkinyanĩria na mweri wa Dithemba tarĩki 25 itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria wadi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinyanĩria mwaka wa 2030 arĩ nĩrĩo itanya rĩa thirikari. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Maina wa Mũcere. Haya, thengio Maina nĩ ũndũ wa riboti ciĩko cia ekinaĩ arĩa mahũthagĩra nduthi gũtigĩrĩra atĩ nĩ matabania tharĩkana makĩria kũrĩ aikari gũcirĩkanĩte gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Gũkĩrĩkana atĩ mbeũ njĩthĩ rĩu na arĩa matabanagia wĩkinaĩ aya na arĩa mathiĩte na mbere na kuonania mang'ũrĩ nduthi na gũkorwo marĩ gĩkundi kĩa andũ erĩ kana makĩria kũrĩa matharĩkagĩra mũndũ na gũcoka kũmũiyĩra indo ciake. Rĩu gũkĩrĩ ũguo arũgamĩrĩri matiganĩte gwata gĩkĩa kuma mwena ũcio nĩgĩnyitanĩte na kuga atĩ no mwaka ngero ici cietherwo kĩhonia kuona atĩ andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkayana rĩu maabitha a borithi na makĩria mũhohio mwaka manyitanĩre na raia kana mũingĩ gũkorwo makĩhukia ũndũ ũyũ. Kwa majina naitwa George Ng'ang'a, Senior Assistant Chief wa Langalanga ama Flamingo Ward, na tumekuwa na incidents ambazo zimekuwa zikitokea. Watu wanatoka area zingine wanakuja kuvamia watu area Flamingo Ward, na nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakifukuza hawa wahalifu. Kwa kushirikiana na viongozi na wafanyabiashara bodaboda, serikali imehakikisha hii area sio mbaya vile. Kwa majina ni Deacon William na mimi ni mchungaji kanisa la AIPC hapa Flamingo Ward, kukuja kushirikiana na wana kuhakikisha kwamba amani tumezingatia na waumini wetu wanaleta wengine na bodaboda. Those concerns ambazo tunazo kutoka kwa washirika wetu. Wakati mwingine tuna ibada kama Thursday fellowship tunaanza saa 10, tumepeleka masaa chini mpaka saa 12 kwa sababu ya security ya washirika. Insecurity imekuwa na incident kadhaa, moja na mbili, watu wanatumia pikipiki labda si watu wa bodaboda. So kama community na wanabiashara tumekubali tutafanya kazi pamoja na serikali na tutashirikiana ndio tuweze kufanya biashara katika mji wetu wa Nakuru. Kitu ya kwanza, usalama inaanza na wewe. Kitu cha pili, bado hata amani wewe ndio unafaa kuanzia, kwa amani itoke kwako wewe mwenyewe. So ningehamasisha community pamoja na sisi watu wa bodaboda tushirikiane, sisi wote ni marafiki, tunaishi mahali pamoja, kuweka amani ndio tuweze kuishi katika mji wetu. Haya, riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru ĩtũtware kahinda-inĩ gaitũ ĩrĩ gũcũngĩ mũhera tukorwo tũgĩkĩra kĩratũ kĩa raba tũkĩmenya na kũrĩ haro-inĩ maũndũ makĩhana atĩa. Tombe twĩkĩrĩ-inĩ tũracokereria.
Kiroto kiumanite na Ngai gikorago gigya kuguna mundu kiumbe Jesu negwirete wewe wako Ikalawa ni kwiyumya kama na mumo wa Ngai nakubo dino ndi kwenda mulo wakupangome Lord, I lift your name on high. Jaza mfuko na chapa kila nusu saa. Cheza tatua 3 na 10 bob 2 na ushinde jaza bonus ya 10,000 Kenya shillings kila siku. Istoshe, ukicheza na 70 bob au zaidi utakamua guaranteed bonus ya shilingi 5,000 dakika 30 zijazo. Si hayo tu, jaza keja na home makeover. Jaza parking yako na a brand new tuk-tuk au pikipiki. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno Thingi TV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapa kila nusu saa. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tugithina mbere ni ati nacio mbitika cia nyarari garagaro-ini cia Kenya Ladies Golf na iria icio kana icio itanyitwo gukorwo igithako weekend ino. Mbitika icio itanyitwo gukorwo ikirugamirwo ni bengi nene ya KCB ni igathakirwo mwena wa Sigona Golf Club. Oh, no. Arogamiriri a mbitika cia Standard Chartered mwena wa Nairobi Marathon na ni maniriria ati ni meukorwo makiamukira kimanjuka gia ciringi milioni 178 ari ta njira ya kuhura njeki. Undu uyu mbeca ici irongoreirio kumanagia kunyita kana nyitaniri 30 na oro hamwe na bengi ya Standard Chartered. We're going to provide you water in a pack, therefore for the first time eliminating plastic at the course. And besides, we will collect the packs, we will recycle them and give them life, and we have beautiful boards where we actually make chairs. You can use them for your building. So I encourage you that on 29th, after you've run, please do pass by our tent at Tetra Pak. We will show you how we are giving the packet full life. We are very glad to have about 37 sponsors this year who have raised for the marathon 70 million shillings. That money is both in kind and in cash. We're very excited. This is our 20th edition of the Standard Chartered Nairobi Marathon. In the last 19 editions, we've seen the power of partnerships, and therefore for our sponsors and partners today, a great thank you as we count down to the marathon on the 29th of October. Please, open Makovia Standard Chartered Bank, 100 million shillings at this particular. Wow! I think that is phenomenal, ladies and Get timu ya nyarari ya doria maritho wa miaka 20 Rising Starlets ni mumite guku bũrũri-inĩ guthi mwena wa Angola kuria matanyitwo gukorwo magithaka ikereka-inĩ ria mbĩtĩka-inĩ icio. Ikereka ria mbere Starlets makorwo kana mahotire timu ya Angola kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Starlets. Rĩu mahota guthii na mbere ikereka-inĩ ria gatatu makorwo nĩ megũkorwo magĩtũngana na kuria megũkorwo magĩtũngana na timu cia Cameroon hamwe na Botswana.
na macio nĩ mũmarĩko thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩkũ ya mohoro na hau nĩ ũgũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngatho cia mwanya nĩwe wakorwo ũkĩrũmanĩra hamwe na ithuĩ twĩkũmenyithia ũtorĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na ũkĩriũnga Wambui wa Njaũ nĩwe mwakorwo nake mũthenya wa rũciũ na atakĩrĩ nganjĩrĩ ho na nĩ ngatho cia mwanya nĩguona Ngai agĩtũkinyanĩria gĩcemani nawe kiumia gĩũkĩte Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra ceceni ya Mũthingi TV tũgĩkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema mahinda mothe tũngĩcemania nawe na ũnjĩte Kariuki wa Nduati nĩ ngwĩtĩka ngatho cia mwanya kũrĩa rĩothe makinyanĩria mũtambũrũko ũyũ Ngai njega